Mathaini maatha thita shia utuko wa gukia umuthi kiharo ini kiadage kia Jomo Kenyatta. Niku ndege ile kuita mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ikurire erekeire imwe kwa imwe nginyagia bururi-ini wa Amerika. Thabari ino irigiriirwo kwa mwigana wa mathaa 15 kuma guku Nairobi nginya Amerika. Thutha wa kambuni ya ndege ya Kenya Airways gukorwo itikiritie gutabania thabari cia imwe kwa imwe nginya Amerika. Na iria ciirigiriirwo gukambiriria mweri-ini wa 10 mwaka uyu. Icerene rĩrĩ president aumagarĩtio na mũtumia wake Margaret Kenyatta na ũgĩirwo ũhoro na mũnini wake William Ruto, mũnene wa mbiraru Samson Mwathethe, governor wa Nairobi Mike Sonko na mũrunawe wake Bu Ferdinand Waititu, minister Fred Matiang'i hamwe na maabitha angĩ anene thirikari-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri erĩgĩrĩirwo gũgatabania mĩario na mũrunawe wa Amerika Donald Trump mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Mĩario ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkahutia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, kũhũrana na itoi cia wĩki na ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri gĩtaro-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro hamwe na mangĩ. Minista wa maũndũ ma nanja bũrũri-inĩ Monica Juma nĩwe ĩrĩgĩrĩirwo kwamũkĩra President Kenyatta akinya Amerika thutha wa gũkorwo arĩ kũu kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Gitagũ Mwaura, Wagunya.